Ni athiĩte kuo authority kidogo akiuga you see nĩ kũrĩ watho ũrĩa ugaga ũrĩa ũbatiĩ gũikarania na jirani yaku na ũkĩigua jirani waku anakukwasa hapa na pale nĩ ũtwaraga mbere ũgacomplain rĩu ũkaigua nĩonereirie maĩ gwaku nĩ arate kĩara gwaku kana nĩ ahandĩte mĩtĩ ĩraita kiura gwaku kiura wa kĩboy Nĩguo kwĩragwo mĩtĩ yake nĩ ĩraita kiura gwaku. Hapana. Macira mau ũngĩthiĩ wabici gwa cibũ matiagaga. Ũrũthio mĩrongo ario nĩ mwarimũ mũcwe. Kiura nĩ kĩruru. Rĩu andũ he mũtĩ rĩrungu wa mũtĩ ndũrĩ hatigĩkũra kĩndũ. Rĩu wĩragwo nĩ ũitĩte kiura. Mũciĩ wakwa wĩ kĩgunyĩ-inĩ. I even thought it's pollen. Kĩruru kĩu kĩa mĩtĩ. Kana wakora mũndũ akiuga rĩu etagwo atia the cow dung kĩrĩa gĩtemagĩrwo mũtaro gĩcoro gĩake nĩ kĩrauna mũgũnda gĩgoka gwakwa. Thũ kĩu ti andũ aingĩ marũagĩrĩra tondũ either nĩ kĩrĩcoka gĩkũnorerie mũgũnda. You see there's a melitist. Thĩna rĩu nĩ gĩthiĩ mwena wa home compound. Rĩu macinarĩ neighbor wa gwake rĩ nĩerĩga kwendia na mũndũ ũrĩa endeirie rĩ nĩ akomborithĩirie andũ akĩmaricĩra maigĩte mũkawa gũkũ ũguo wona kwĩna etagwo parking shell the recreational area nĩ na kũu nderi wĩingĩre na kũu thĩinĩ na gũkũ kwa ndonye wĩingĩre rĩu makĩrigainie na mũgũnda ũyũ ũkomborithĩtio mũkawa wa parking shell na nĩ ũkangagwo tondũ no menya kũndũ leafy outdoors with the landscaped areas kũndũ kũ landscape to nĩ alpha plants andũ nĩ mendete the greenery the flora and fauna rĩu thĩna ũrĩa mũcine naguo rĩ na mena mũtumia wake nĩ maiguanĩire rĩ nĩ atĩ mũkawa ũyũ rĩ nĩ maraigua nĩ ũramathũkĩria environment. Kaĩ maraita gĩko kwao? Ti gĩko mathiĩte kwa wabici nini ya NEMA makauga nĩ marenda mũndũ ũcio athiĩ arĩrio kũrakĩgĩire gĩikaro marorio thĩna nĩkĩ mũciĩ arakiuga atĩrĩrĩ na ti gĩko na ti maũndũ ningĩ atĩ mangĩtũma nini kana manene tũrenda andũ aya tondũ riko rĩao makĩrĩire haha tũrigainie na hau nĩho nja itũ mĩtũrire ĩno ya ndogo rĩ maroririe gwitũ na marugagĩra andũ nyama mĩhĩrĩga kũringana na mũthenya rĩu nĩ tũrĩte police civil ngima na mĩrukĩ ya nyama. Niĩ ndurumaga ndangĩrĩa thibineci tondũ mũcingo ũrĩa umaga kũu nĩ wa ngoima kũu no nyama mĩhĩrĩga yothe na gũkũ ũrarora kabici gakũng'etheire ũũ na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ cibũ nĩgetha ũmenye ũndũ ũcio ona nĩ kĩndũ gĩtagwo kũu nĩ kũherithia arĩa angĩ tondũ ta rĩu wellness ndĩrĩ nĩguo marugaga mbata mũcinga nginya nĩ amenyete kĩng'ang'i nĩ gĩa thaci ndĩ rĩu ona ciana cioka gũkũ ciuga atĩrĩrĩ yule guka munyimani mũtũri ũcio nĩguo ũyũ cibũ haha ona yo taikarĩte mũno rĩ nĩ ũkũigua gwakarangwo nyama kaũndũ na ti nyama ona matũheaga rĩu nĩ tũkwenda makĩrorie mũtũri ũcio nakũ cumu nĩ icio itige kwerekerio na gũkũ kũu nĩ gũcumĩkia tũikarangaga ũguo kaigua mangai mau nĩ matumbĩ nĩ maringwo maburai hĩndĩ ĩyo ithuĩ no njahĩko na tothingaraga cu
nindiragite mucemanio wa Jumuiya ni andu nindironie maga kuiganira ndamathurima maitho ukona andu acio mena ciuria tondu tikai ngiguikaragwo muno no ni maraikarangire ukona andu acio mena itanya ria kiria kiriko giteng'urwo matinakena muno maheo itheri kia njahi na ndathikiriria itura ni maratucuka mundu uria matanamenya ni ati mucingo wa Nyamari ti witu umite kwa turigairie mundu uyu mukoria wa komborithirio ni atureheire kiundu gitari kiega riu gwake gutuirio ni micingo ori mugeni ukari ni aratuika riu ngithi kundu heka undu igua riko ukamenya huku kuna form hata sina haraka kundu wake igua gwake nunga Nyamari ukaigua yes iyo ni choma ukaigua tuikarangi wayo tothi ukaga cira ici igire uhuthitie murire uhonokia hake uhacoma yoke umeng'o wacoka ukamenya that was it riu ni aravoco gutairia andu nengo munyita ngani na ndimwire mundicirigandi menungu aria mungi mucingo wothe urauma na rwere ruru rwa itherero ti baguku riko ritu ri hari uguo ithuiro ni aya turigainie na munungu wa kundu kuu reke tuge ni wakunĩkire indo cito guku kundu guku ri ngweciria nĩ mũrona ngui citũ ikoma hau rũgiri-inĩ citura ona mwĩhoko rũthingo nĩ rũrĩka atĩa nĩ rũrĩmomoka ta Paulo na Sila me korokoro-inĩ cikarĩa mathunya ngui citanamba kũmenya nĩ ciambĩte kũregana na ũcũrũ tũciheaga cigĩcoka ikĩmenya ũhoro ũcio ũngĩ nĩ kwĩrĩrwo igĩtũire ona mwĩhoko ona mwĩhoko nĩ cithiaga hau yona gũtiroka ndũri igakĩũmba kũrĩa ngima na mĩkũro rĩu mũkori ũcio nĩ tũkwenda na nĩ tũroririe mũtũri ũyũ wake wa ndogo arorie na wake tũtigage kuonwo tũrĩ akari ta rĩu ũmũthĩ mwaikaranga no mũrĩigua mũcingo wa thamaki ũmũthĩ macinagĩra andũ thamaki no mũrĩigua mũmenye ti kũndũ kũrĩkũ ti kũndũ gũkũ nĩ ũka wa maritho matarie kĩro ũkũrugĩra ageni nĩ tũrĩ mwathani agoca nĩ tũrĩ na mũcere wa white akabici ga gũstimwo na thituru ya minji ikiona nyamaro ta ici ciĩ gũkũ gwa combo ũyũ na nĩtũge tũkamũthondeka gacubari gaka tiga gũkirĩta mũkũiganĩra ona ũguo tũtariĩ kana tiga gũkirĩta tũcokete tũgatinangĩria inanathi nĩ ũndũ wa vitamin rĩu iria citacigĩkĩhana ũguo nĩ inabu na karati ga gũkirĩta rĩu mũcingo ũyũ ũngĩ wothe nĩ ũrĩa kwĩragwo mũhiki mũthaka hĩtũkaga kĩ thome wa ngĩa no tũrĩgĩkinya handũ tũmwĩtagĩrie kuo ikagarario rũgiri ka twĩkinyio rugi ikĩro icio nĩ tũgũkendaga gũtheria ũguo tondũ nĩ tũcokete kũrorwo ũru ĩmanyira ona ciana ikamunda gũtũtuma ũthũ nĩ ũndũ ũcio ciana nĩ tũciarĩirie mũthugwiti kũmariganithĩria mĩcingo ĩrĩkũ aratararĩkana gũkũ gwa Caina ũyũ aikaro kaigua mũcaina atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũria kaĩ nyama ĩno ĩrakĩrugĩrwo ma anga nĩ woka wĩ mũcerangĩre nĩ ngugĩte tũkĩambia nĩ ngũheanĩte mũkana kũndũ gũkũ mĩcingo nĩ ratukania andũ mũcingo ũcio ũraugio wa nyama ti wa gũkũ
Tondu wiku. Wigo kutuligainie. Tiriko ria guku. Aca. Koguo guku no irio cia mugunda. Guku mukimo ni nduthia munungo nduthia kuraihu ni waku ni kuo ni wa nyama. Na ndakirigwo atiriri. Ngwace twamba kureherwo hariririe nyama kana indi ati. Tondu ni ngorigitwo ndiagiraga turi akuru ndona wa maritha waku areheire ngere ya mucamuki. Na camukitie ate kuruta ngothi. Ndonia muthoni ni aratherũkia irenge ũguo. Nyanjĩtie kũrĩa tũmitũ twa Gen X. Athigĩtie gũtiga gũte mbegũ cia marenge. Mũcina nĩ aragia mũtigakĩmake. Nyama ti ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkageria. Maraheana disclaimer. Mĩcingo nĩ yagũka na rĩu. Iyo nayo ni mateso. Nĩ amũmenya ronjo cia mũhuro wa riũa. Eva kenda na 43.